Ũthaka wa ng'ombe ĩno na kũnyoroka kwayo kũrakwĩra nĩ ĩrutĩirwo wĩra mũingĩ nĩ mwene na koguo nayo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmũrĩha na iria. No na yaruta iria rĩingĩ, arĩmi kuma kaunti ya Nyandarua maugĩte kambuni iria cimagũragĩra iria nĩ ciregete kuoya iria rĩothe na mũigana wa iria rĩrĩa maroya makarĩha na thogora wa rũhiũ rũtuĩku. Mĩeri 3 ĩthirĩte ona nĩ tũraremwo nĩ kũrĩha arĩmi nĩ ũndũ wa mathĩna ma thogora wa iria. Na thogora wa iria o mũthenya maroka makauga nĩ marona iria rĩingĩ kuma kũndũ kũngĩ, na kwoguo nginya ona amwe nĩ magĩte kuoera arĩmi. Niĩ ta niĩ ndĩ ngoretwo ngĩendia irita 600, rĩmwe rĩrĩ rĩakwa na rĩmwe rĩrĩ rĩa neighbors, no nĩ ndĩraremio nĩ gũkuagĩra neighbors na ona rĩakwa ndirahota kũrĩendia. Nderirwo ngũithe ngũithie limit nĩ tondũ kambuni ndĩrenda iria rĩothe, ĩrenda irita 100 kuma harĩ niĩ. Iria rĩu ta rĩu ũguo tũragũrĩrwo ciringi 20, ciringi 17, ciringi ũrĩa iria ĩragũrwo wega ũkaigua nĩ ũragũrĩrwo 22, rĩu hau rĩu nĩho hararehe thĩna mũno mũno makĩria. Kwatuĩka atĩ iria nĩ rĩingĩ mũno. Arĩmi aya maratwĩra guoya wao mũnene nĩ riboti ĩrĩa merĩtwo atĩ iria rĩahota kũgwa makĩria kuma ciringi 20 nginya ciringi 15, ũndũ ũrĩa marauga thĩinĩ wa mĩeri 2 thogora ũgwĩte kuma ciringi 38. Ona rĩu twerwo rĩahota kũgwa o rĩngĩ, twaigua twahota tũkũgũrĩrwo iria na ciringi 16. Rĩu ũkarigwo ta rĩu niĩ tũngoragwo ndĩ transporter, ndathiĩ ndera arĩmi ciringi 16 niĩ ngũkorwo ndĩ ha? Ngona rĩu niĩ no ndigire wĩra ũcio nao arĩmi matigwo makĩũmĩra. Tũtirĩ na mwĩhoko wa thogora gũcenjia nĩ tondũ kambuni ona rĩu ĩratwĩra ona nĩ ĩkũgũithia makĩria tũgũrĩre iria ciringi 10. Tũngĩaga kũrora mũrĩmi wa iria, mũrĩmi wa iria in the next few months dairy industry nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgwa. Thĩna ũcio ndũkirĩire Nyandarua iki. Thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, arĩmi marakaya makiuga mahota gũtiganĩria ũrĩmi wa iria angĩkorwo thirikari ndĩkũingĩrĩra na kũrũgamia iria rĩrĩa rĩrauma na nja wa bũrũri. Ona nĩ gũgũkinya handũ twendie ng'ombe, tondũ rĩu wageria gwĩka mathabu, rĩu ũrĩmi wa iria nĩ ũgũkinya handũ ũtuĩke unsustainable. Nĩ ũgũkora at the end of the day ndũrĩ ũndũ ũreka. Na ti kwaga ũraga gwĩka tondũ ndũra produce iria, iria nĩ ũra produce no rĩathiĩ rĩagũrwo, ũkagũrwo na thogora ũtakinyĩte ũrĩa we ũ produce ire naguo. Me personally have decided atĩ niĩ ndikũgũra dairy meal rĩngĩ, ng'ombe ciakwa ndiracihe dairy meal. I'm only giving them fodder because ingĩgũra dairy meal ona itingĩ, mbeca iria ndĩrendia iria itingĩhota gwĩka atĩa. Tondũ tũngĩka ithuĩ ta county government nĩ kũ reduce the cost of production, tũteithie mũrĩmi one irio cia raithi raithi ciĩna good quality, nĩgetha at the end of the day kĩrĩa kĩramata ti price ya iria ta the gross margin. Rĩu arĩmi maroria ũrũgamĩrĩri wa kaunti iria cihutĩtio gũikara thĩ na gwetha kĩhonia. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia akiuga nĩ egwĩta mũcemanio na kambuni iria cigũraga iria nĩguo gwetha kĩhonia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangarĩ.